Ng'aragu nene, mbura ya muniko, mĩrimũ ĩtiganĩte hamwe na gũkundera kwa mĩhuko ya Kenya nĩ ĩmwe ya mathĩna marĩa makũrĩire bũrũri maitho kumana na gwĩkururia kũnene harĩ kũng'ethanĩra na mathĩna ma ũcenjia wa rĩera. Kũratuĩka bũrũri wa Kenya ndwĩthaĩte wega kũng'ethanĩra na mathĩna ma ũcenjia wa rĩera marĩa makoretwo magĩtiga Akenya aingĩ na kĩgirĩko. Riũa inene rĩrĩa rĩagũmĩire Kenya mwaka-inĩ wa 2023 na gũcũngĩrĩria ũnyihu mũnene wa maĩ mĩciĩ-inĩ na njũĩ-inĩ nĩ kĩonereria kĩnene kĩa atĩ nyota ũrĩa ũragũmĩra bũrũri Akenya mangĩaga gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kũhũa kwa njũĩ ici cia Theta na Thĩrĩrĩka igĩtũcorera mbica ya mũng'aro ũrĩa wagũmĩire bũrũri. Kũringana na ũrĩa tũtiritĩte nĩ Chauru, nĩkĩo tũrona rũĩ rwitũ rũhũĩte biũ na damu itũ ĩgathiĩ thĩ biũ, na nĩtũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maĩ. Mwambe mũnyite atĩ nĩ maĩ manyihĩte nginya njũĩ. Mũberethi wa kũrĩa Ndarugu ũrĩa tũrekĩra mũberethi ĩrĩa ya inji 8 tũrahingĩrĩria maĩ mathaa 6 na nginya mũberethi ũmwe tũtirahota kũihũria. Thutha wa nyota ya hakuhĩ mwaka ũmwe mwaka-inĩ wa 2024 ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mbura ya muniko ĩrĩa ĩkoretwo ĩhofanĩirie icigo nyingĩ na gũcũngĩrĩria thama itũra rĩa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo. Mbĩrĩra ya mĩmera ĩkĩarahĩrwo nĩ maĩ maya, mũingĩ ũgĩtarĩria igũtha rĩrĩa magũthĩtwo nĩ muniko ũyũ. Rĩu nyũmba yakwa ĩ harĩa nĩ ihũrĩte maĩ nginya ngathama, wall ndakĩte kĩgwa, marigũ makĩũma, mbembe ikĩũma, kahũa, makorobea, indo nyingĩ mũno nĩ ciathũkirio nĩ maĩ mau. Twa next rĩu maroka mahuĩrĩro-inĩ kũkagĩa na wadudu mararũma mũndũ. Nĩ kuraga mbura, no tiga okorwo kwĩna mbura ya mũthemba ũyũ, kuraga kabura kanini gakara hanini maĩ magacoka makahwa. Nĩ thĩna wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie, ataramu makiuga Akenya mangĩaga kũgitĩra ihumo cia maĩ na itomboya na kũhanda mĩtĩ ya ũndũire njũĩ-inĩ, o ũndũ ũmwe na gũtiga kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ, thĩna ũyũ ndũngĩthira. Twĩrĩgagĩrĩra ũrĩa mbura ĩkaura no rĩo mũrĩmi agatonya mũgũnda ahanda irio ciake, ũũ atĩ kũngĩthiĩ he handũ gĩtĩna mbura ĩtanaura, bũrũri he handũ ũgathiĩ ũgĩe na ng'aragu. Koguo tũtirĩ na wĩharĩrĩria wa kũmenya ũrĩa tũngĩkinyĩria mũrĩmi ũcio maĩ kũrĩa arĩ o mũgũnda nĩguo ahote gũkorwo akĩrĩma nginya hĩndĩ ĩrĩa kwaga mbura. Sekta ya ũrĩmi nayo ndĩtigĩtwo na thutha, Akenya makĩũrio gũtũmĩra njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ nĩguo kwandandũra ũrĩmi wao na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kwĩna ũcenjia wa patterns cia mbura. Rĩu nĩho tũracoka tũkahimiza ũhũthĩri wa tekinoronjĩ iria cigũgũteithĩrĩria kũrĩma mwaka mũgima kuma January nginya December, na icio nĩ ta tekinoronjĩ cia kũhũthĩra tugaga kĩndũ ta greenhouses which is a controlled environment, kĩndũ ta mĩgũnda ĩno ya ngorofa no ũhande ihinda-inĩ rĩothe tondũ nĩ ĩrateithĩrĩria gũ-conserve maĩ. Mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera makoretwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ mũtuthũko wa mĩrimũ ĩtiganĩte hamwe na tũtambi, na rĩrĩ kĩgomano gĩa COP29 kĩrathiĩ na mbere. Mabũrũri ma Afrika nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kuogaĩrwo kĩgĩna kĩa mbeca nĩ mabũrũri marĩa matongu. Part of the team ya COP29 African continent turathi gutetera tukorwo tugicompensatwo ni mabũrũri mau ma the global north makorwo makirora andũ a the global south tondu ithuĩ turacafa makĩria. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, Gĩtagwo wa Njeri wa Kariũki.